Minister Duale gukinyereria te ciringi bilioni 11 itiorire ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri wa muingi na gavana wa Naikuru Susan Keka gukumithia giko gia gutharikirwo kwa maabitha kana abitha wa urigitani thibitari-ini ya Moro. Mwezi wa 4 wote tutakuwa tunafanya enhanced voter registration. We are targeting to register 6.3 million young Kenyans. Siri ya one term, wewe ambao huna kura, uwe ni youth, uwe ni mama, uwe ni baba, chukua kura, weka tayari, wakati ukija piga kura, na vijana wote mulinde kura. Kundu kwari na mafiriko maukaga magakuwa andu, ona andu aingi ni manakuwa kwa rũĩ-inĩ rũrũ rwa Naroko, no kuma rĩrĩa handũ haha hacenjirio na kũhandwo mĩtĩ nĩ tũrona kũndũ gũkũ nĩ gũtherete, gũgakorwo kwĩ kũndũ gũthaka. Ona hĩndĩ ĩrĩa gũkĩte flooding, maĩ mokire makĩgĩra kũrĩa, ona matiakuire mĩtĩ. Miaraho mega ni ndakunyita ugeni metha-ini itu ya mohoro ni ngatho ni gucagura na guthie na mbere guthikiriria mucii wa Tugi na Otana Inoro FM ni mohoro maitu maitha riri ria thaa 7 njitagwo Muhia wa Maina turambiriria na uhoro wigi ugima wa mwiri kuria minister wa ugima wa mwiri wa muingi bururi-ini Aden Duale akinyiriirie ati gutire mbeca ciorire tore gukoretwo gukirikana ati ciringi bilioni 11 ni ciareirwo hehetwo ruhonge-ini rwa urigitani rwa githirikari rwa SHA. Akiaria giikaro-ini na maseneta oigite mbeca icio itiakoretwo ciarihwo kuri mathibitari no indi ni makorirwo makurana ati ni kwari na njama ya gubura mbeca icio kuma kuri ruhonge ruu. Araiga gukinyagia riu mbeca iria ihithukitio irarongoreirie gukorwo ikiiywo ruhonge-ini ruu rwa SHA ni ciongererekete kuma bilioni 11 igikinya ciringi bilioni 12.7. To categorically state, looking at you in the eyes, that there have been no loss of 11 billion from the Social Health Authority. This figure, which currently in fact has grown, currently stands at 12.7 billion as of today, represents the claims that were flagged, the claims that we rejected, and the claims that were unpaid by our digital superhighway gatekeeper. So these are money that we have saved. These are money that if NHIF was in place today and was using the manual system, this money could have been paid to provide us. Ihinda-ini o riu Duale ni akinyiriirie ati gutiri Mukenya uri heagwo rũtha rwa guthie gwetha urigitani nja bururi kugikinyanira utungata uria arathie gwetha ni uraheanwo ni thibitari cia guku bururi-ini makiria kuri aria marabatara gukorwo makihitukirio marihi ma SHA. Overseas treatment scheme was a conduit for abuse between doctors, mainly in some countries like India, and doctors in Kenya, where cartels and unscrupulous agents exploited the vulnerable patients and the public purse. The era is over. We have introduced a robust, transparent framework for overseas referrals that puts the patient first and protects our resources. This new policy is anchored on a simple principle. SHA will only pay for overseas treatment if the procedure is not available locally. Atongoria a mung'ethaniro ni mathiite na mbere kuruta mahitia thirikari ya gatano ya Kenya Kwanza makiuga ni tororoketie hari wagarari wa ihoto cia umundu. Matongoretio ni Rigathi wa Gachagua maroiga ungumania no hami wa migunda ya muingi ni wehereirie rungu rwa thirikari ino ya William Ruto maheanite horo uyu mari kuria mwena wa mai mahiu makiambiriria icera ria nduku igiri kuria megukorwo magitwikania na ikuru na icigo imwe cia kuria mwena wa Nyandarua. Rigathi umanite thutha na mutongoria wa kiama gia PLP Mathakarwa murunawe wa kiama kia DP JB Muturi Fred Matiang'i wa kiama kia Jubilee hamwe nage mwandikito kuria mwana wa Naikuru Robert wa Maina no rarumanirira na icera riu.
Mutongoria na murirukia wa federa kiama-ini kia Jubilee Ndagĩtarĩ Fred Okengo Matiang'i hĩndĩ ya icera rĩa muoho wa mũng'ethanĩro rĩrĩa rĩrathiĩ na mbere gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru. Matiang'i akĩnyũrũria mĩario ya mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ya mũthenya wa ira ĩgiĩ ũtingiaru wa mĩbango na mwĩcirĩrie wa muoho wa mũng'ethanĩro. Mheshimiwa Rais amesema jana eti hakuna wajinga Kenya. Ni kweli hakuna wajinga. Hakuna wajinga. Sisi ni werevu, tunajua kazi imewashinda, tunaona kazi imewashinda. Ni kweli hakuna wajinga. Kama anaheshimu hayo mambo ambayo alisema kwamba hakuna wajinga, basi akubaliana na sisi kwamba sisi zote ni werevu na tumeona kazi imewashinda na tunataka kuambia bye bye. Kũringana na Matiang'i augĩte thirikari ya Kenya Kwanza rungu rwa President William Ruto ĩkoretwo ĩkĩmomora mĩthingi yothe ya ũthii wa na mbere ĩrĩa yombĩtwo nĩ thirikari ya President Mũhuru kwĩra Uhuru Kenyatta. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ arĩ ũmwe wa maũndũ marĩa Matiang'i augĩte nĩ mahete President Ruto tigiti wa ĩmwe kwa ĩmwe wa kũinũka. Mradi ambayo ulifanywa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akiwa rais na Mama Margaret Kenyatta. Hii mambo ingine imeletwa hapa hivi karibuni haifanyi kazi. Inafanya kazi? Hapana. Mwena-inĩ wake mũtongoria wa Batũni ĩno Rigathĩ wa Gachagua akiuga ihinda nĩ ikinyu rĩa mũingĩ wa kaunti ya Naikuru gwĩthayana itharaita rĩa mbara ya ithurano rĩrĩa nĩ kandi ya kura na gĩbandĩ nĩguo gũkainũkia thirikari ya Kenya Kwanza na arũmĩrĩri ayo. Haha Gachagua akĩũria mũingĩ wa gĩtaro kĩa Mount Kenya kũhĩmbĩria kĩama kĩa DCP akiuga ĩno nĩyo ngari ya ũteti ĩrĩa mũingĩ wa gĩtaro gĩkĩ ũbatiĩ gũkaingĩra nayo thirikari-inĩ. Thĩna ũrĩa tũronire mũnene mũno nĩ gũthiĩ ũhiki na ngari ene. Twakinya rũĩ tũrerwo tume. Nĩkĩo ndĩrerirwo nĩ athuri na andũ a kanitha thondeka ngari itũ ya nyũmba itũ. Tũrathondeka ngari itũ ĩtagwo DCP nĩgetha mũthenya ũngĩ tũtigekore irima rĩrĩa tũrĩ. Nĩ mũgũthura thigari cia nyũmba itũ na ngari itũ. Watu wale wako ndani ya serikali wanauza citizenship, wale wanaua watu weusi kule Darfur. Ruto amewaleta, amewapatia passport. Si hiyo ni aibu kubwa? Sisi tunasema Kenya ni yetu, sio ya Ruto na vibaraka wake wauze vile wanaenda. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Maĩ Mahiũ Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Na tukimurika uhoro ungi ni ati kamiti ya ithurano na mihaka bururi-ini ya IEBC ni yanĩrĩire mibango ya kugacĩrithia wandĩkithia wa aikia kura na muno makiria mbeũ njĩthĩ aria magatĩte ibandĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa ihinda wa IEBC Moses Sunkuli aroiga nginyagia rĩu andũ ethĩ 200,000 nĩo meyandĩkithĩtie gũtuĩka aikia kura erũ kuma hĩndĩ ĩrĩa mĩhang'o ĩno yahingũrirwo mweri wa kenda mwaka mũthiru. Aheanĩte ũhoro ũyũ arĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ akiuga IEBC nĩ gũtwara mĩhang'o ĩyo matũra-inĩ kwambĩrĩria mweri-inĩ wa kana mwaka ũyũ. Ndũmĩrĩri yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ makamishina Aniwa Nderitu na Alutalala Mukhwana makĩũria mbeũ njĩthĩ matigetĩkĩre kũhũthĩrwo gũtuthũra ngũĩ. Mwezi wa 4 wote tutakuwa tunafanya enhanced voter registration, na commissioner wako hapa waliniambia watu ambao watapewa kazi ni vijana peke yake. Nyinyi vijana, hiyo ni kazi yenu, so come out and apply for those jobs. We are targeting to register 6.3 million young Kenyans. And you know why we know that? Because tunajua mmechukua IDs. The times and the opportunities and also the challenges may be different, because every generation fights its own battle, and you must be prepared to fight the battle of your generation up to the edge, so that you become what you want to be and make a country that you want to live in. It's good to be young, lakini kumbuka, youth is a flame, is a spark. Wisdom is a flame. Tumie wale wazee kufika kesho yake. Kwa hivyo tuko hapa kuwasikiza ni lipi mwataka tufanye. Tukima kũu Kĩrĩnyaga na riboti yo ya mwandĩkĩtwo Johnson Mũrĩithi tuthiĩ ũkabi-inĩ na mogwati ma mũiyũro wa kĩguũ marĩa makoretwo makĩhobanĩria taũni ya Narok rĩu nĩ manyihĩte na gĩkĩro kĩnene na kwehereria mũingĩ haho ya gũthererio nĩ maĩ ma kĩguũ. Nĩ umithio kinyanĩirio kumana na itemi rĩa aramatia marĩa matũrigicĩirie arĩa makoretwo makĩhanda mĩtĩ na kũnyihia thibindi ya maĩ ma kĩguũ. Arĩa marakũria mĩtĩ ĩyo moigĩte nĩ makoretwo na
makiona ũteithio kuma kũrĩ ikundi itarĩ cia gĩthirikari na nginyagia cia kĩmabũrũri. Wanyoike wa Mbũgua nĩ aratarĩria. Mbere wa hũrĩra nĩwe wanjĩrĩirie gũtheria handũ haha harĩa haitagwo gĩko hakuhĩ na ndaraca ya kũingĩra taũni-inĩ ya Narok, na gĩko gĩkĩ gĩgacũngĩrĩria gũkagĩa na mũihũro wa maĩ taũni-inĩ ya Narok. Ĩndĩ kuma matherie na kũigana tharĩ ya mĩtĩ na ĩngĩ makĩhanda, rĩu nĩ ĩteithagĩrĩria mũno kuona maĩ mathiaga wega hatarĩ handũ marahingĩrĩrio, na nĩkĩ hakuona andũ aingĩ manakuĩra handũ haha. Twatĩrĩria na tharĩ ĩno na kũigua twĩna mwĩto ũcio wa gũka kũhanda mĩtĩ haha, na tũgĩũka haha harĩ na gĩko mũno tondũ hakomaga kinya bunda na maĩ maingĩ maha harĩ hathũkanu piũ. Andũ ngĩatamanire gũikara haha, no rĩrĩa twokire haha tũkĩanjia gũcabisha, tũkĩanjia gũtheria, hakoretwo he handũ hega, na nĩ tũhandĩte mĩtĩ mĩingĩ indigenous exotic nĩ tũciĩkĩrĩte haha, na tuonaga hena rĩera rĩega, especially rĩrĩa kwĩna riũa, ũguo andũ nĩ maratamani kũingĩra handũ haha. Na mafuriko mariu matiũkaga, ũrĩa moka makahambĩrĩra gũkũ rĩ, thaa ici matiũkaga. Ona hĩndĩ ĩrĩa gũkĩte flooding maĩ mokire makĩgĩra kũrĩa, ona matiakuire mĩtĩ. Sarah Meita Mei na Stephen Orenjoe magĩtũgĩria arĩa manjĩrĩirie mũbango ũyũ, kuona nĩ matũmire handũ haha hacenjie mũno. Rĩrĩa twatũraga gũkũ ũguo matukũ-inĩ macio ma tene gwakoragwo gwĩ kũndũ kũmwe kwarĩ na gĩko kĩingĩ mũno, kũndũ kwarĩ na mabiriko mokaga magakua andũ, ona andũ aingĩ nĩ manakuo kwaca rũĩ-inĩ rũrũ rwa Narok. No kuma rĩrĩa handũ haha hacenjirio na kũhandwo mĩtĩ, nĩ tũrona kũndũ gũkũ nĩ gũtherete, gũgakorwo kwĩ kũndũ gũthaka, ona riri wa gũkũ Narok ũkoneka nĩ ũriri mũthaka. Kweli sisi imekuwa kweli imefuata mzuri, jua nimepata mamiti hapa, hatuna tabu ya maji, yani kuja kufuruta mchanga, imekuwa namna hiyo. Sisi wakulima na kuwa najipendelea kazi kwa sasa, kazi ya mamiti. Wahua wagĩtũgĩria ikundi citarĩ cia gĩthirikari nĩ ũrĩa makoretwo makĩmanyitĩrĩra na makahoya thirikari ya kaunti ya Narok ĩmateithĩrĩrie nĩgetha makahota kwendia mĩtĩ yao ĩrĩa ĩrĩ natharĩ-inĩ. Na kwĩna mashirika mokĩte magatũteithĩrĩria like World Vision, World Bank, nĩ mokaga magatũhe solar panels na matangi. Hĩndĩ ĩrĩa kwĩna riũa nĩ tũhũraga na solars icio twateithĩrio nĩcio, na nĩ tũkenaga mũno ũndũ wa andũ acio gũtũnyitĩrĩra, na nĩ tũragia ona thirikari onayo ĩgatũteithĩrĩria andũ aya anini atũigĩte mĩtĩ tondũ nĩ tũranyitĩra kaunti ĩno. Ngĩribotera mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua. Nĩ ngatho Wanyoike. Tũthiĩ gĩcũa-inĩ na kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩeranĩire atĩ ithurano ciakĩo cia wamũrani kũrĩa arĩa magakorwo magĩetha tigiti na igatũgeria ũma ũtheri hamwe na waragania. Atongoria kĩama kĩu kũrĩa mwena wa Mombatha maroiga Jubilee nĩ karũgamia hũranĩri iturwa ngathĩ-inĩ ciothe harĩ ithurano cia mwaka ũyũ ũngĩ torĩa tũramenyithio nĩ Francis Madi. Makĩaria thutha wa mũcemanio wao na atongoria kĩama gĩkĩ kuma mwena wa Mombatha, moigĩte kĩama gĩkĩ gĩgakorwo na ithurano cia wamũrani cirĩ na waraganu na gũtigakorwo na gũtugana kana kwenderera mũndũ o wothe. Chama kitatoa nomination kwa njia ambayo itakuwa very fair kwa kila mmoja. Hakuna mtu atapewa mapendeleo hata hawe ni mkuu wa chama kwa ngazi yoyote. Kama kuna candidate zaidi ya mmoja, nomination itafanywa na yule ambaye atakuwa the most popular candidate ndiye atakaye peperusha bendera katika uchaguzi wa sehemu yake. Mathiĩte na mbere kuuga magakorwo makĩrũgamia ahũranĩri iturwa kwambĩrĩria ngathĩ ya mũtongoria wa bũrũri o nginya ngathĩ ya thĩ ya mũrũgamĩrĩri wa wadi. Kwa hivyo nimewapatia uhakikisho kwa sababu ya uoga ambao wengine wamekuwa nao ya kwamba pengine kutakuja kufanyika zoning alafu iwe wameharibu rasilimali zao katika ile hali ya kujitayarisha kabla nomination ijafika. Marathiĩ na mbere na kuuga nĩ megũkorwo magĩtabania ithomo cia aikia a kura kũrĩ andũ a Mombatha makiuga gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku andũ a gĩcũa-inĩ matiĩyumĩririe kwa ũingĩ. Last election only 44% ndio walipiga kura, not even a half. Kura zote registered Mombasa ni 643 but only 281 ndio walipiga kura ambao hata sio nusu ya registered voters. Atongoria no mathiĩte na mbere na kuuga megũthiĩ na mbere na kũhũrĩra ndebe mũtongoria wao nĩwe Fred Matiang'i, makiuga nĩwe ũrĩ na ũhoti wa kũrehe mogarũrũku bũrũri-inĩ. Wakati huu lazima tuamue na lazima tuende na Daktari Fred Matiang'i, maana yeye ndiye atakayetutoa katika hii shida ambayo mpwani yuko ndani. Kama ni usalama, Matiang'i atasafisha Mombasa. Kama ni uchumi samawati, Matiang'i atatusaidia hapa Mombasa. Kama ni shida ndani ya bandari, Matiang'i atatusaidia hata vijana wetu wapate kazi bandari. Andũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Nĩguo menye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka yothe ũrĩ harĩa ũrĩ, tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InoroKE, Facebook page nĩ Inoro FM na Instagram nĩ Inoro FM.
Muhia wa Maina. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ thingatĩtwo ikinyanĩria watho wa gũtigĩrĩra kũrĩ na ũigananu wa arũme na atumia honge-inĩ cia mũingĩ. Mendekithia macio maheanĩtwo nĩ mbunge ya gĩcigo kĩu thutha wa riboti ya kamĩtĩ ĩgiĩ ũtungata wa mũingĩ kuonania atumia matiraheo mĩeke mĩiganu harĩ iturwa cia andĩki a honge ngũrani, no atumia erĩ mahetwo mawĩra ũkĩringithanio na arũme 13 tũrĩa tũramenyithio nĩ Simon Ngure. MCA wa wodi ya Gĩthabairĩ Mũikaiani nĩwe worĩtie kĩũria kĩgiĩ ũkinyanĩria wa watho ũcio mwaka mũthiru, kũrĩa riboti ĩrĩa ĩrathomirwo mbunge-inĩ ya kaunti ya Nyandarua nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩgiĩ ũtungata wa mũingĩ na wathani Sasha wa Maĩ, kuonania atĩ thengia watho wa ũiganania wa arũme na atumia gũkinyanĩrio iturwa-inĩ cia director na anini ya director, watho ũcio ndũkinyanĩirio harĩ wandĩkani wa andĩki a honge citiganĩte. Upon review, the committee noted that the county has a total of 44 deputy directors, 25 females and 19 male. Committee therefore observes the constitution to that gender rule has been complied with at this level. Upon review, the committee noted that the county has a total of 35 assistant directors, 12 females, 23 male. The committee therefore observes that the constitutional to that has been complied with at this level. The committee finds that the current position of the chief officers, 2 females and 13 males, does not meet the constitutional requirement. Kamĩtĩ ĩyo rĩu yendekithĩtie thirikari ya kaunti ya Nyandarua ĩtigĩrĩre watho ũcio nĩ wakinyanĩrio rĩrĩa ĩkwandĩkana iturwa-inĩ cia andĩki a honge citiganĩte ona kana gwĩka mogarũrũku. The committee therefore urges the appointing authority to take deliberate and immediate measures to ensure full compliance with the constitutional two-thirds gender principle in future appointments and any subsequent reorganization of the county executive. Ajumbe mbunge-inĩ ya kaunti ya Nyandarua maugĩte ona gũtuĩka ti ũndũ mũhũthũ gũkinyanĩria watho ũcio rĩmwe, harĩ bata gavana o hamwe na bodi ya kwandĩkana wĩra ya Nyandarua makamenyithagio igũrũ rĩa namba ya arĩa mandĩkĩtwo iturwa-inĩ icio ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩguo magatua matua mao na njĩra ĩgwete. It be a requirement to ensure government complies at all times on these simple provisions of law and ensure that the government through a legislation is forced to put adverts in a certain specific manner that gives these people an opportunity to be able to apply. You find that there are some jobs that a certain gender will never apply because of hardship involved. If not, then we remove the gender rule and we say that let competence rule the day. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Riboti ĩyo tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 7 mũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ ona ciarĩkia kwĩhanda thaa 8 ũkĩnyitanĩra na Jathani Kamau njĩtagwo Muhia wa Maina. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Gũkũ gwitũ itura rĩa Ndarugu thĩna wa thitima nĩ thĩna ũkoretwo wĩ mũnene mũno, na nĩ kũrĩ cienderio cia iria ta hena gĩtwe Kirimaris Dairy, hena Karato Dairy na ithe icio ciothe ciriaga na thitima. Mũikari wa Kiambu woragia nĩrĩ Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Kiambu edition. Harĩa mathererera haticokaga gũkũra kĩndũ tondũ maĩ maya nĩ mekĩtwo test nĩ makoneka. Harĩa magerera irio iria ciho nĩ gũthira ithiraga. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 27 mweri wa kerĩ horo-inĩ ya gĩthomo hakuhĩ na wabici ya DCC Gatũndũ taũni. Mũikari wa Kiambu wĩyumĩrie nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo gatagatĩ ka mangĩ. Yarĩrĩrio ũhoro wa bara ya Mũmbũ-inĩ. Nĩtwarĩki cukuru kuma twĩ natharĩ nginya form 4 ndĩrĩ yathondekwo. Ũkonyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro Jeff Muga wa Waithĩra, Fidelis Wang'ang'a na Werũ wa Mwangi makĩaranĩria na atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataaramu. Nĩ njohi ici hingwo na macibu nĩ maranyua. Rĩu mangĩgĩtũteithia atĩa angĩkorwo cibu nĩ aranyua, mwanake ta ũcio nĩ aranyua, nĩ ũngĩgĩtũteithia. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ horo-inĩ ya gĩthomo hakuhĩ na wabici ya DCC Gatũndũ taũni. Inoro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
rĩa kũrikĩria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ kũrikĩria kĩroho mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM haha nĩguo tũkũmenyithia kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa kĩmũrĩ kĩa Inooro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo mundu mũrathime nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na irathimofu wa kĩmũrĩ kĩa Inooro na niĩ bwana wa Inooro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo mapema ndio best. Inooro ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi ũcio wotu gĩnotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ ona biashara rono ya bonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inooro mũciĩ wa ũtugi na ũtana nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ wĩ wĩra-inĩ wĩ wabici-inĩ wĩ mũgũnda wĩ biacara-inĩ wĩ ngari-inĩ wĩ nduthi-inĩ wĩ petrol station-inĩ wĩ thibitarĩ-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri no kanitha wa kũrikĩria na nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 24. Karibu sana amũkĩra ngeithi cio wendo wa Mwathani ũrĩ harĩa hothe ũrĩ Mwathani agocwo ũkĩrĩ mwega kwerwo atĩa gũikaire atĩa no Ngai tũragatha twarora mawĩko na magegania na hinya wa Ngai gũtũhe muoyo gũtũigaho gũtũma tuone ũmũthĩ ona mbura ĩraire kiura na no ĩraira kũndũ gũtiganĩte na no ĩkura nĩ tondũ Ngai nĩ mwega na nĩ mũtugi na nĩ mũigua tha. Rĩu gatagatĩ ka macio mothe thegio ona nĩ gũthura Inooro FM ndoka nĩgetha tũkorwo tũkĩrikĩria mũthĩ nĩ Friday nĩ tũkorwo tũkĩhoya tũkorwo tũgĩta Mwathani nĩ tondũ nĩ February tũrarĩkia tamakwa mũthĩ gwatuka gũkĩa rũciũ gũtuke tugakorwo mweri wetatũ. Ngai ũyũ nĩ mwega na nĩ mũtugi rekei tũmũtũrĩre rekei tũmwĩhoke rekei tũmwĩtĩkie na tũmwende na tũmwĩtigĩre na tũmũrũmĩrĩre nĩ ngũkũrũmĩrĩra we wanguĩrĩire kavara tamandige ngũrũmagĩrĩre we na wikie request ciaku cia mahoya kugera SMS ya 22989 kuria kwa X ni ati Inooro kana mũturi wa mũirũ kuria kwa Facebook ni page ya Inooro FM na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ blessed and favored ona toguo ningĩ kwa YouTube ya Inooro FM na aria mari thĩinĩ wa diaspora silent listeners aria othe mũrĩ karibuni tutwarane hamwe karibuni tuyoke Mwathani karibuni twĩtĩkie Mwathani karibuni twerekererie kwĩ Mwathani karibuni ona tũthaithe Mwathani karibuni na tũmũcokerie ngatho na tũmũhoe tũrĩkĩrĩrie wega February na tũingĩre mweri wetatũ no hotani mũnene na nĩ ũndũ ũcio harĩa hothe ũrĩ karibu sana na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kanitha ũyũ tũraigũrĩrwo nĩ Ruthu wa Mũyũ rwĩmbo rwĩtagwo nĩ ũthakarĩirie atũthakarĩirie mũtũrĩre na maũndũ mũno. He has beautified our lives and times na manati theru na isingalikuwa hivyo ningalikuambia gutagire gwingire gukwira
gũkĩra betha na thabu wendo wa mũndũ na Ngai wake nĩ kũrĩ ũndũ wĩ goro gũkĩra betha na thabu wendo wa mũndũ na Ngai wake nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa Ngai nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa Ngai na ndungata ya Ngai mũturi wa mwĩrĩ riũa rĩgĩthũa Ngai aceragĩra Adamu na Hawa nĩ ũndũ wa wendo wa Ngai nake Enoko atwaranire na Ngai akĩmũiyĩra wendo wa mũndũ na Ngai wake nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa Ngai nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa Ngai ceceni hakuhĩ nawe nĩ kaba kwenda Ngai na ndũkanatigithĩrie tondũ ndagagũtirika orĩ kwendana na Mwathani gũkũrehagĩra umithio Ngai ũthakaragia ngoro ona mwĩrĩ nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa Ngai nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa Ngai nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa Ngai nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa Ngai nĩ mwarĩ wa ithe witũ mũhunjia Ruthu wa Moyo na rwĩmbo nĩ manatitherũ Mwathani nĩ ũtũthakarĩirie mũtũrĩre twĩna gĩtũmi gĩa gũcokeria ngatho gũkwĩra nĩ wega gũkwĩhoka na gũgwĩtĩkia maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo mũkĩra ngeithi cia wendo wa Mwathani ũrĩ harĩa hothe ũrĩ nĩ mwega nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani nĩ andeithĩtie nĩ amenyereire njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ nĩ thaa mũgwanja ihĩtũkĩtie ndagĩka 30 rĩrĩa tũigue kiugo gĩa gũtũtongoria na nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ na nĩ atĩ ũmũthĩ muoroto witũ no ngwĩhoka Ngai ona gũikaire ũrĩa gũikaire no ngwĩhoka Mwathani nĩ ũhoro wa kwĩhoka Mwathani ona gũtari ũrĩa gũtariĩ ona gũikaire ũrĩa gũikaire nĩ ũhoro wa kwĩhoka Mwathani na nĩ atĩrĩrĩ nĩ ũhoro wa kũhũrana na guoya ũhoro wa kũhũrana na nganja ũhoro wa kũhũrana na gũte mwĩhoko Ngithoma Isaia 26 mũhari wa 3 atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũtũmĩte meciria make makindĩrie harĩ we rĩ niwe ũgatũria na thayũ mũkinyanĩru nĩ ũndũ nĩ akwĩhokete atĩ mũndũ areka meciria make makindĩrie harĩ Mwathani egũmũtũria na thayũ nĩ arĩonaga wega maũndũ make nĩ marĩthiaga wega nĩ tondũ wa kwĩhoka Mwathani
murimi umwe agikorwo ari mamugunda wake na kiuhanda na hindeo riua riarite rikara inene muno na andu aria marigainie nake ni mathekagirira murimi umwe uyu muno makarigwo kari murimi wa aina gani na matuko magithie ciumia igithie na gukirigane atia na kiagithii na mbere na guitiriria mugunda wake mai guitiriria mimera yake mai ona toguo ningi agithie na mbere na gwitikia muthenya umwe wa mithenya irio icio ciake ni igakura no tukomwe bure kirigana yari nene muno nekiambia kura na ni ati wiki cigana na reke gwake kwambie kurura reke hindi no yangi mamwiruragira makamuthekerera niguo maratengerania na kuhariria migunda na guthie kuhanda gwake reke kurure reke hindi ya magethe kinye reke murimi uyu magethe okugetha ritwa ria mwathani rirogocwo ndoka gukwira miaraho no muthe ati kwihoka Ngai ni kuhanda hindi ria gutari na mbura ati kwihoka Ngai ni gwitikia hindi ria na gutari na huira wa undu ungioneka kumana na ndeto iyo kwihoka Ngai ri ni kurugama ni kwihanda ni guthi na mbere no ri oreka hindi ria andu aria metereire wikie moko no noge na uge ciigana ni ciigana kou nikuo kwihoka mwathani muru na mwari wa ithe witu ndoka gukwira we uragerera moritu we na maundu matiganite wihoke mwathani ona hindi uragera kiukanio kiritu wihoke mwathani ona hindi ria kwina maundu maritu muru na mwari wa ithe witu gukira kwa mwathani ti kuga mwathani ndari hau gukira kwa muthamaki ti kuga ndari hamwe na ithwe ririkana aruto makiringa murimo uria ungi mera na maringe murimo uria ungi nginya mwathani gukigia kiuokanio na mwathani Jesu onake ari kiuokanio-ini kiu koguo gukira kwa muthamaki gukira kwa mwathani ti kuga ati ndari kiuokanio-ini kiu ti kuga mwathani ndari ho muru na mwari wa ithe witu ni atiriri urohingirio maundu ma muturire waku uronekanirwo ni mwathani thiini wa ritwa ria Jesu ona hindi ria muru na mwari wa ithe witu urarigwo ni atia thie na mbere na gwitikia Ngai no mwihoke muru na mwari wa ithe witu nidoka gukwira ati ruo rutikajaga ciranĩrĩria mwathani atwirire no agatuhingiria ihinda rĩa kinya Ngai ni agatuma maundu muthema agirire na ngwire undu wothe Ngai oigite iguru riaku undu ucio ni akauhingia mwathani ni ajirire ira thimo nyingi ndihokaga kiugo giake muoyo wakwa wothe muru na mwari wa ithe witu tugitirie hamwe wa hiri thie na mbere na kwihoka mwathani thie na mbere na gwitikia mwathani ona hindi ria mathire me maingi wihoke mwathani ona hindi ria uhinyereirio ni muhiri wihoke mwathani kwina uhonio ona hindi ria andu makwirira ni megwika ona magaku disappoint thie na mbere na kwihoka mwathani muru na mwari wa ithe witu hindi ya mihango ya civike kana na wona ta wakinya mwisho thie na mbere na kwihoka mwathani riria uraigua nogete ona ta uraigua nogete no kinyite mwisho thie na mbere na kwihoka mwathani Ayubu 13 muhari wa 15 yugaga atiriri kunjuraga ni kunjuraga ndiri undu ungi njetereire no ndire hingo ite gutirira ikiro ciakwa ndio hariwe ati ona kuritu ona guikare hatia ona ndorio kuhuka na kuninwo na guthira na kuharagana no ngwihoka mwathani no ngurugama na mwathani no ngwihoka mwathani muru na mwari wa ithe witu ndoka gukwira atiriri thekia maundu mothe mari uragerera thekia mathina maria mothe wonete thekia minyamaro iria ugereire thekia ruo ruria wina ruo thekia mathina maria wina mo thekia kihiko giaku kwenyenya thekia ya wira kwenyenya na kurituha thekia maundu maria makwatereirie na magakurigithia thekia bare ria tungitio thekia cikaritwo the cia ukuharagania thie na mbere na kwihoka mwathani Hallelujah thina mbere na gwitikia mwathani ati thegia maundu macio mothe nie no ngukwihoka ni tondu wi hinya na wi mutugi mwathani etekera gutuigua na guturirikana Ngai waria mari muoyo reke tuhoe muru na mwari wa ithe witu thegio Ngai
thekio nĩ tondũ wĩ hinya na wĩ mũtugi na wĩ mwega na wĩ wa magegania nĩ ũrĩ tha nyingĩ nĩ wĩkĩte tondũ nĩ tũkinyĩtie rĩu ona rĩu tũranina mweri wa ĩrĩ no mũthĩ gũtuke tũingĩre mweri wetatũ nĩ tũkuonete Mwathani nĩ ũkoretwo wĩ mwega nĩ ũkoretwo wĩ mũtugi ona ũgatwenda ona ũgatũiga muoyo mawĩko maku nĩ makũgegania na nĩ maingĩ nĩ tũkuonete ikĩro-inĩ ciothe amũkĩra ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ nĩ tũkũgatha na tũgoce rĩtwa rĩaku Ngai we wĩ hinya marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku rĩ tondũ nĩ rĩ inene Mwathani nĩrĩo twakaĩra gĩtũkĩre gĩũke Mwathani na nĩgetha wĩhonanie gĩũke Mwathani na nĩgetha ũtũrũmbũiye gĩũke Mwathani na nĩgetha ũtũrũĩrĩre gĩũke Mwathani na nĩgetha ũtwarane na ithuĩ gĩũke Mwathani na ũtũhingĩrie ciĩranĩro Mwathani Ngai wa arĩa marĩ muoyo nĩ wega tũteithie gũkwĩhoka ona rĩrĩa kwĩna moritũ maingĩ nĩ watwarĩria na njĩra nene mũno atĩ Mwathani ũgũtũtũrĩria thayũ na nĩ ũtũheaga thayũ makĩria twakwĩhoka na twagwĩtĩkia bara citũ nĩ ũgũtũrũhĩrĩra rĩu nĩ tũgomanĩtie athuri atumia anake na airĩtu na ciana Mwathani twakwĩitũrũra mbere yaku tũkĩrĩkia mweri wa ĩrĩ Mwathani na nĩ tũkwenda kũherana kumbũra mehia na mahĩtia maitũ tũrekere tũthambie na thakame ya gatũrũme twĩtĩkĩre na wĩtĩkĩre igongona rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ tũkuonete Mwathani Ngai ũgĩtũhotania na ũgĩtũrũĩra twarĩ nawe Januari nĩ tũkoretwo nawe Februari na tũragwĩtĩkia matukũ marĩa mangĩ mothe ũgũtũiga muoyo ũyũ amũkĩra ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ Ngai mwega na mũtugi ikũrũkia thayũ wa mĩciĩ ririkana athuri atumia anake na airĩtu na ciana cia ngenge ĩtĩkĩra kũrũmbũiya andũ aku Mwathani gĩa kũrĩa gĩa kunyua gĩa kwĩhumba na ũikaro mĩciĩ itũ mĩrũgamie no mĩhande wega na iko irũgamie no ihande wega ona rĩa single monekane arĩa marorete kwambĩrĩria mĩciĩ maririkane Mwathani Ngai gĩa kũrĩa gĩa kunyua gĩa kwĩhumba na ũikaro Mwathani Ngai ĩtĩkĩra ona gũtũhe ũtũũro mwega matukũ ma tũrĩ gũkũ thĩ rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai mwega na Ngai mũtugi tuongerere wĩtĩkio na nĩgetha twagwĩtĩkia na twakwĩhoka nawe ũtũkĩre Mwathani Ngai nĩ twaumbũra na kanua gaitũ nĩ tũkwĩhoka maũndũ-inĩ marĩ mothe nĩ mweri tũrarĩkia Mwathani mweri wa ĩrĩ Ngai nĩ tũbataire mbia twĩgomanie mũtũrĩre o Mwathani tũteithie tũgĩe nacio twagĩa nacio tũrĩhe mathirĩ tũrĩhwo tũrĩhane tũgũtungate tũrũmbũiye arĩa matehotete Mwathani tũkũgocithie na ũtongoria ũgũtũhe ona mawĩra na biacara irathime na igĩe umithio arĩa matarĩ magĩ arĩa maretha mone narĩo rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio na rĩambarario ti-itherũ Ngai wĩ mwega na wĩ mũnene na wĩ mũtugi nĩ tũrakũgatha mũno twarora ona ciana irio tũhete Mwathani ona rĩu thukuru ciĩ miditamu na angĩ nĩmokĩte na magacoka umamenyerere no magitĩre ona arĩa mathiĩ na mbere na mathomo ona tamu ĩno ya mbere arĩa mena thirĩ Mwathani magĩcoka mateithie macoke na mbia icio marĩhe fees na maũndũ marĩa mangĩ megũbatara ririkana arutani ririkana aciari ririkana areri ririkana mateithagĩrĩria arutwo me mathukuru-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũka Mwathani nĩ tũgweteire nĩ tũkwĩhokete nĩ ũrĩ tha nĩ ũrĩ hinya wĩ mũtugi wĩ mũnene Mwathani Ngai wa arĩa marĩ muoyo etĩkĩra gũthaithĩka nĩ ũgegetie ngoro citũ na mĩtũrĩre itũ Mwathani Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa hinya na ũhoti waku gatagatĩ-inĩ gaitũ kwĩna andũ arwaru Mwathani matindĩkĩtwo nĩ ndwari mĩĩrĩ yao ĩna ruo nĩ maraturwo nĩ marũngo mena mĩrimũ ya kansa ũimbo kũndũ gũtiganĩte mĩrimũ ya marũngo ya mũnyiginyigi ya meciria HIV/AIDS gũteng'era thakame mũrimũ wa cukari arthritis asthma mĩrimũ ya gĩthũri mĩrimũ Mwathani ya gũkua ciĩga mĩrimũ ĩrĩa ĩrwaragwo Mwathani arwaru othe ndamaneana na kũrĩ we ndaria kiugo kĩa ũhonio kũrĩ o makĩrigitwo gũkũ bũrũri-inĩ nja wa bũrũri angĩme ICU angĩme wodi angĩme HDU angĩmeteire maumĩra mothuthuria angĩ makĩingĩra thieta twamaneana na kũrĩ we marute na ũhotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ thengio Mwathani Ngai nĩ tondũ wĩ hinya ririkana arigitani othe nĩ ũheanĩte ciana mĩciĩ ĩtiganĩte irĩa ũkũra ikĩendagwo nĩwe na andũ Mwathani nĩ wega Mwathani nĩ tondũ atumia arĩa aritũ ihinda rĩa kuoka rĩakinya nĩ mekuoka wega na matũũre na ciana ciao ona matarĩ ciana nĩ ũkũmarathima nacio nĩ ũkũmagarũra marĩtwa ma kũnyenywo kũnyũrũrio na kũhũthĩrwo na kwagĩrwo kĩene Mwathani na kũhũthio umarathime na maciaro ma nda ciao narĩo rĩtwa rĩaku rĩgocwo waneka nĩ ũgwĩkana na ũgũthiĩ na mbere na gwĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Mwathani gatagatĩ-inĩ gaitũ Mwathani kwĩna andũ mena kĩana maithori nĩ tondũ nĩmakuĩrĩirwo nĩ andũ ao Mwathani na nĩmararigwo nĩ atĩa we mwene muoyo na we ũtũragia mũndũ na we Mwathani Ngai ũtũragia kĩũria we muoyo wa mũndũ wothe wĩ moko-inĩ maku Mwathani ũmĩrĩria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya ũmĩrĩria bamĩrĩ ciracaka ici cina kĩhana maithori ũkaga kũmarora no maheage thayũ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na wendo wao mahurũkie ũhoro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Mwathani gatagatĩ-inĩ gaitũ kwĩna andũ mena macira kĩhoto na ũma ironekana Mwathani
urikane amejera aria merumande aria mwathero mwathani Ngai kihotano macionekana urikane ogecio magoti mwena wa thitango mwena wa thitangani mwathani ocirithania thiini wa ritwa ria Jesu mwathani tugweteire na tugakuoka tondu wi hinya na wi mutugi thengio Ngai no guthi na mbere ugituonekana gira maundu-ini mari mothe thengio mwathani no guthi na mbere no kirumbuyagia andu aku mwathani etekera kurumbuya mwathani Ngai miturire ya andu aku mwathani na bururi witu wa Kenya uririkane no tongoria waguo wothe mwathani Ngai uririkane mwathani Ngai no tuhe ugi no menyo no tauku mwathani oya tongoria the ugi umenyo no tauku magithamakira bururi ona magitongoria mwathani twahoera economy ya bururi twahoera muturire wa bururi o mwathani twahoya bururi kugacira na guthie na mbere twaregana na uitangi uthukagia uici uhuthiri moru wa indo cia muingi twaregana mwathani na hurithanio kwa muingi mwathani Ngai uteti uria wingihite mwathani twahoya mwathani bururi witu gacira no kure thiini wa ritwa ria Jesu no gwatine maingi mitiro ni mingi no twina ni ugutumenyerera turangire no tugitire no twitire bururi witu wa Kenya no umenyerere mwathani ona urikane virithio ririkane biraro uririkane arangerio thiini wa ritwa ria Jesu Ngai mwega na Ngai mutugitwe kiambiriria kiaruta bururi turirikane tuonekanire thiini wa ritwa ria Jesu maundu maitu mothe twamaneana na kuruhe mwathani andu aku makiumaga na mathikurana gukuä twahoya tha cia rugendo twahoya kumenyererwo tukinye thayo kuria guothe turithiaga mwathani Ngai mukegocithia na andu aku twaregana na mitino tukigera riera-ini tukigera mai-ini tukigera thi nyumu tukihuthira migithi tugikua ona othe matwitigiririre ciothe itukua mwathani umaririkane etekera guthaithika Ngai etekera gutuiguira tha na gutumenyerera tondu wi hinya na wi mutugi etekera mwathani akuririkana kanitha waku uria wagwire na thakame ya muru waku wa mumo Jesu Kristo mwathani Ngai ririkana ndungata ciaku na ratha matungatagirwo ni wega mwathani Ngai ni tondu aria honoketio maturirie kihonoko aria matahonokete mahonoke thiini wa ritwa ria Jesu ukamwathani uthi na mbere na gwika maundu maingi ukona uririkane amatura mabururi-ini ma murimo no mamenyagirire mwathani Ngai no marumbuyagie no magitagire na monage umithio wa wira wa moko mao riria mekuraya mecurania na meciria magakuririkana na magakuona ni tondu wi hinya na wi mutugi etekera guthaithika Ngai etekera gutuonekanira ni tukweneana na kurwe na tukwihokia ati tukirikia mweri wa giri tukurikia no hotani munene na tuikire mweri wetatu no hotani munene muno makiria utukiire no turumbuhitie mwathani rona thayo ngoro ici ciuritwo ni hinya bararia rurumura mwathani Ngai ikira hinya andu aya ku mwathani ukana nigetha wihonanie mwathani Ngai ni tondu riria twakinya mwisho hau niho ukagira mwathani Ngai etekera guthaithika etekera guturirikana etekera gutuonekanira etekera gututongoria na kuruha bara citu ciothe etekera tu mwathani kuigua mahoya maitu etekera tu kurora ngoro ici ciuritwo ni hinya mataitwo ni njohi dawa cia kurevia gayism lesbianism maundu me magigi othe magarwe no macenjio na makunganagiria hawana na maeka maundu me magigi mwathe twaregana na uitangi wa thakame rokoretwo kundu gutiganite ni twaregana na mbukirira mwathani Ngai twahoya thayo waku utakimenyeka uria utariuge hamwe na ithuĩ ona wikendi no mbere itu twamiga moko-ini maku Ngai tukirikia February tuikire machi ati ni ukorwo hamwe na ithuĩ na kuria andu meko magomanite ni undu wa ritwa riaku ukorwo hamwe na andu aku ni hamwe na macio Ngai tukwenda kuneana kabla ya Media moko-ini maku umeririkane mwathani no metheremie no megacirie no meambaterie ikiro thiini wa ritwa ria Jesu wega ni chamani Dr. SK Macharia Vice Chair Mrs. Macharia na family turawega ina mwathani na mumatoria na mumamenyereri mwathani Ngai ni wega ni urugamiriri wothe wa Royal Media kuba MD wa Shira Waru arugamiriri aria giothe handu hothe maruma ona aria the mahetwo tongoria ikiro-ini itiganitio maririkane no meke maundu mega mwathani Ngai ona gwetagwo kwa Inoro Jeff Kuria na Benjamin Wangari na aruti othe awira Royal Media ro maririkana no ro meka maundu mega Ngai ni wega Ngai tondu wi hinya na wi mutugi na wi muigua tha ni wega Ngai ni tondu no guthi na mbere na kwihonania ni wega ni amatuthikagiriria ugo kwa Inoro matheremie no magacirie no gomane no mavataro mao na wongerere angenge mwathani Ngai ni wega ni amonjithagia gukurwo matheremie no magacirie makiria mwathani no wongerere angenge kuonjorithiria kuo memereke ino na family cio maririkane o mundu rita riake mwathani wihonanie no rumbuia andu aku ugeka uguo nanie ndungata yaku na nyumba yakwa mwathani tugubataire riu twi moko-ini maku mothe tuguthaitha witikire gutuigua witikire guturirikana witikire gutuonekanira witikire guturumbuia witikire gutunyamarwa na gutuhatura ona gututokia maundu-ini mari mothe Ngai ni wega ni tondu amatumite mavataro kugera SMS ya 22989 kwina angi mari kuria kwa X @inoroke kana muturu wa mwiro kwina angi mekuria kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai muturu wa mwiro Blessed and Favored kwina angi matumite mavataro mamana mekwa YouTube ya Inoro FM agiona ni silent listener na angi me diaspora
hamwe na macio to maturanira na kuruha mwathani twiguthaitha witikire gutuigua na guturirikana na gutuonekanira na kugomana na mabataro na mairia ma ngoro citu wendi waku urohiga iguru ria miturire itu na maundu matwagirire thengio mwathani ugithina mbe na gutwikira tukinyeria wega waku na guturiria mbura ona ningi gutunyamarura na gututoraniria tekira mahoya mothe mahoetwo ni andu aku na ndungata ciaku ma murio wa irio mahingie ona ningi twane hamwe na andu aku riu twahoya guo mwathani tukirikia murio wa irio tukingira weta tugitura ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Ngai Ithe na ria Murio na ria Roho Mutheru twahoya ona twacokia ngatho uga amen amen uri haria hothe uri na witikie ni wahingirio mabataro maku na mahoya maku na no ukorwo hau na ndoine na mwathani ni ukwenda kuhonoka ukuga uthutha wakwa Ngai mwega na Ngai mutugi ni nyonete mehia na mahitia makwa waganu wakwa ujikairio mbere ni ndoka kuhera na kumbura tharia ritwa riakwa ibuku-ini ria gikuo nyandika ibuku-ini ria muoyo kuma riu guthie na mbere nie hau hani ikire ritwa raku ni ndahonoka na ndaumbura Jesu ni mwathani njioreria na Roho waku Mutheru ndaithia guturia kihonoko na matuko ma hindi ria gogoka he muoyo wa tene na tene nie hau hani ikire ritwa raku ni ndahonoka na ndaumbura amen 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 na riu Ngai mwega na mutugithekio ni amahonoka maturirie kihonoko na matahonokete mahonoke na mahonokete maturirie kihonoko turathima ithuothe na mathaitha na maitu na mahoya maitu maukinyire no tuhingerie uturomboio tutire githia kugiatha utume tugie na thayo no turathime ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Ngai Ithe na ria Murio na ria Roho Mutheru twahoya ona twacokia ngatho uga amen we wahonoka withe maitindo cia ria tendi uthio kiumburaga Jesu ni mwathani uhoyage muno ruka magerio-ini wethe kanitha kuria Ngai ahunjagio nama no thomage maandiko no rathimo na Ngai arotuhingiria maundu-ini mari mothe riu turarikia mweri wa iri tukiingira weta tukiuga ni eku ndogo ria mwathani manage ni wadongoririe ni udongoretie woko waku Ria mwathani na niĩ ngũkena mũno harĩa hothe ndĩthiaga nĩ Jesũ rĩndongoragia nĩ wandongoririe nĩ ũndongoretie guoko gwaku kunyitĩte nĩ ngũgĩtwarana nawe mwathani ũndongoragie na rĩmwe ndĩ magerio-inĩ na rĩngĩ ndĩ gĩkeno-inĩ marĩa mothe mariũkaga mwathani ũndeithagie nĩ wandongoririe nĩ ũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩ ngũgĩtwarana nawe mwathani ũndongoragie guoko gwaku kũnyitĩte amwe nĩmekũrakara kĩrĩa gĩothe ũrĩheaga ndĩ hakuhĩ kwamũkĩra nĩ wandongoririe nĩ ũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte
kundogoria mwathani na nie nigukena muno na rogutongoria mwathani ukirikireria mweri wa iri atugutongoria urikie wega na uigire mweri wetatu no hotani na thayo hinya uhoti utugi unene ukaru wa mukirekerio bataire gucokeria mahoya arwe bara ciaku ciothe akumenyerere na thi na mbere na guturiria mbura akugima mwega wa mwiri akuhonie na guturirie kirigiriro ona mwihoko na maundu maku mothe magacire na muturire waku wagirire thiini wa ritwa ria Ngai the na ria Morio na ria Roho Mutheru Ngai meni na riu horo na Kenya ugurikania turaigira wikendi riu tuonanio Sunday rucini thaa 11 nginya thaa 4 kanitha-ini muhotheres giathires gicunjeres mategares na mehiares na irathimo fu wa kimurikia inoro athutha ucio ngathi kuhunjia kuria kanitha wa PCA Kiserian Church ndugitende ukagire maguta-ini ma ng'ondu ukagwira uki utukagirwo kigeri ma ng'ondu ciaku no kiogithia jau urathimo aria marikuo na makona Jesu urathimo nginya guciana ibairekagia waku urathimo na twana utukanirihio tuhi na tuiretu na mwisho urotogia munyaka wa Jerusalem na riu wari na ri ithe witu ndamuneana moko-ini ma Ngai riu turarikireria mweri wa iri Ngai ucio mwega na mutugia muoya mutongoria mutereve atwane na inyue nginya kirikiro kia mweri wa iri na igire na inyue mweri wetatu no hotani na rio kirathimo kia Ngai ithe na kia Morio na kia Roho Mutheru kigia na inyue gitwane na inyue mwisho wa mweri wa iri kiigire na inyue mweri wetatu na giture na inyue riu o nginya tene na tene. Amen, amen, amen. Jetagwo bwana wa inoro ndungata ya Ngai muturu wa mwiro na gutangire gwingire gukwira shalom shalom shalom. Tukeinaga ruru rwa Zakari wa Ndaro akorino othe uyo ni uira na uburi wa maria mothe mwathani atwikire na gatuhotanira na gatukinyeria ukagira nikugatha mwathani na kumwihoka. Njikire othe kumanokia na githabia kuna ngero ndongoragie na tuike mundeithia honoketio kuna tikwiyugithia na tigwitua ona tioiga na kwihorerithia niĩ tikwihanania ona ningĩ tikwigerekania. Ona tioiga na kwihorerithia niĩ tikwihanania ona ningĩ tikwigerekania. Ni uira na uburi wa maria mothe mwathani ajikire na thengio haria hothe uri shosho aruyu kavamiano na wote ubarikiwe kabisa. Ni manatithero mwathani atwikire maundu maingi na manene na agatuhotania na agaturumbuia riu ni mwekwe ni kurikiriria ni kumagara riu nginya mweri wa itatu Jomo wa Nyathira ani arikitie ukinya uko kwa Inoro FM mundu umwe mena Joy wa Masharia. Hi, Dugat. Hi, I'm fine. I'm well too. Good to see you. Good to see you too. Thank you. It's on a weekend. Yes. And you see how? Ndio umerudisha kofia kingeti nyuma. Kingeti na manyu. Ndio hapa tukuje tupige hii show.
Mami arioreke. Je tuhodhololiwe. Muhodhololiwe. Tujadhololiwe. Javan nako pale. Unajua ujaona Javan? Kana lete ate. Javan wewe. Javan kama au. Javan tumumisi. Javan kone kore Naivasha. Unaenda moria tora gako. Naivasha. Tikina gofu. No, no Naivasha. Javan ile. Tete Javan. Kore. Ugu no gwira ga Jeff Javan etari guku. Masa Javan ndo akimenya riu nake ndo thirikari no na thirikari. Thirikari neke thirikari eka. Karibuni sana ni nyumo guku. Asante wega. Oh yes. Have a good time. You too, thank you.